No oha tukaririkana aciari aria maracokia ciana thukuru kwamberia muthenya wa muthi matondo oi eke tuge Ngai amuteithie aciari Ngai aromuonekanira tondu ndathiite okundu utiganite we bu iria ikuo ni kurito arimu high school marauga atiri no menya form 1 bado hau ni ho horokeri mwarimu umwe ni kuragwa kwa kanitha-ini ri umwe wa pillars ni mwarimu aranjiraga ena kiha tondu anjiraga ekwambia kurira uu uciana igicoka thukuru tondu aciari moka kurira office ri na akianjagia kurira mukurira inyuothe no mwacoka mwarira mumenyo na mugika no kajate onarira ri ciana itiriria kirira onarira ri ararigwo bikata tondu mbeca iria abatie kuoya kuma kuri thirikari nigetha aigwire aciari thari tinginyu ndaigua thirikari na thire wa 54 billion iria itatumitwo miaka-ini kadhaa cia matukuru. Ni twina mheshimiwa Jeremiah Kioni ni arigirie gukinya thiini wa studio. Mheshimiwa tugakena ni gukuona na tukambiriria na gukugeithia ngeithi cia mwaka mweru. Wi mwega mheshimiwa, happy new year. Happy new year. Yes. Kena ni guka Kameme FM. Karibu sana. Na ni njoe mweka wako kucokeria ngeithi ciaku na ukwira happy new year. Ona ningi athikiriria othe Kameme haria maruma. Tumendera mwaka mweru mwega wina irathimo na ndaigua kigo kiria twateithio nakio ni mundu gwitwo Pastor Kegei ati mwaka mweru ndwina kindu twikire maundu ma thayu ona oro mwacoka mwarika keho oro rio mwagweta ndeto cia githomo o inyueri kamenya mundu no uria wobirwo ni Ngai ona uria na wendo wa kuyagia na mwihoko kurio maundu maragiuka makarituha no tukuga Ngai ari ona hinya na no ne aranduhitukirie mwaka murito wa 2023 ona wa 2024 no agutuma tutorie na ningi tukire na jukumu ya gwikira maundu meru na mwihoko mweru. Yes. Asante sana na ndakira na gukeigua mheshimiwa mwaka ni wambiriirie wega na tugetiria mwaka ucio urathirire ndatigire mwina mihango mingi muno takiama kia Jubilee ndatigite mwithi kundu ngigua ni marandikithia members ni twathiururuka counties ciganona na tini ni twathire counties nyingi maguthie gwika maundu meri matatu. Wa mbere urari wa guthie kuona ati ni twagia gikaro na andu amwe aria marugamite na tigiti wa Jubilee o kahinda karia kariho. Wa keri ni ati ni hakoragwo na watho koragwo wekirirwo thiini wa mawatho ni RPP ni makoragwo makiwikira hinya kana makiurutithia watho wa kumenya ati mwina branches 24 na ciina mawabici. Wa gatatu ni ati ni gukire andu aingi mathamire magithie ciama ingi nginya amwe magithie UDA makirugama na UDA na magithurwo na ni manyitirire iturwa itiganite thiini wa kiama ari ona bata kumenya miekewe hana atia na wakana ni kumenya ati ni kwambiriria horo wa andu kwiyandikithia matuike members a Jubilee. Kuri marenda go confirm ati ndathamirio atakwenda kuri maina na endo munene wa gutuika members ya Jubilee. Maundu macio ni muturekire mwaka ugithira na turameka turarugamirire o kuria gwitagwo mwena wa Laikipia. Na ni tuwithie na mbere mwaka-ini uyu tondu kuri na counties nyingi tutacereire. Twarikia guikiria ndeto cia mwaka mweru kiumia kingi twahota gukorwo twina uhoti wa guthie kundu gutiganite tondu no nginya tuthie makiria ma county 30 koguo gukonekanita murehaririria ni undu nginyagia wana atari nganja ni tondu oguo mwagweta gwikira maundu meru nwega kweruhia maundu mikarire na mitikiria ya kiama tondu maundu no maragiuka. Githurano ni gakorwo kuo 2027 kaiko gitiguka mbere ni hari itumira tuma andu mecirie ni iguka mbere na no kuringana na gatiba ni 2027 na no wega kwihariria mbere niguo na maundu maria mamwe twakoranie namo 2022 tutigakorwo twi thiini wamo tukorwo twiharirie na tukebanga wega. Ningi ni wega kumenya ati tukwenda kuhariria andu aria makarugama na kiama gitu tene tutikwenda andu magoka kurugirira ngari irathie muthia-ini haria mwisho-ini kuo mundu batie tigiti witu ni oke tene
tondu ndikuga ringi na no njokere haha ati kuringana na turona na tuwi na twanona gutigakorwo na kiama gitagwo UDA ona gutigakorwo na mundu karugama na tigiti wa UDA twikinya 2027 mundu we ureigua na mihomo na ni arahuhia kaigua gutigakorwo na kiama kia UDA na gutigakorwo na mundu karugama na kiama kia UDA makiria Mount Kenya na no nyende kumwira tu tondu twanakorwo ho na ungiguera nguru nditihagira tu ona Ruto ndakarugama na kiama kia UDA anakene gathama wewe yeherere kiara tiga utigwo kiara wingi itagirwo mahuti na ningi kiguite andu aingi makiambiria kuria tuikaire atia na no kai kwiragwo mapema ndio best niguo maragwa thikũ ici aya kejurie maundu thiini wa Azimio maikaire atia tondu o ringi tuyuka kurigiriria mwaka ucio rathi ndaiguika kurena tu humuhuhu ona ta kuhana tari kugia na ngucanio na ndingiuga ni nini ngucia imwe ni irathii kana kaingĩ neneha wa mbere ni ati umenya Azimio ni muungano wa ciama ciukite hamwe o mundu ari na nyumba yake agoka tugaikara hau tugaikara thiini wa nyumba nene urio nyumba yaku na ungikia kubanga nyumba yaku ni urikora nyumba ĩrĩa nene ona ndwĩ handu ha kũiga kanyumba gaku koguo njikaikania mundu agithondeka kanyumba gake no nginya korwo kuo na nikio ni ukuona ithuĩ Jubilee ni tumagarie guthii guthondeka nyumba itu na kumenya membership itu hana atia ni amakarugama na ithuĩ ODM ni ronio nao mari mathiete kumagara na njira ĩyo nake mundu gwitwo Kalonzo ni umagarite na njira ya gwiciria maundu mangi makiri oho mundu aguthii na mbere na gwiciria ni tondu nakio thiini wa Azimio ukagaya kuringana na uria webanga koguo njikaikanio no nginya korwo ho na gukorwo iri ho andu mari rungu rwa kiama kia Azimio kiria kiagire miario itiganite kana kiria kiarehire miario itiganite ni report iria yathondekirwo etagwo Nandiko ya group committee yetu twaikaraga cietagwo Nandiko macungiririo ma ndeto yo ni mahanie ta tutaraiguithaniria uria turamithoma tondu ni hari na bata wa kumenya ati thogora wa muturire urio iguru na njira njuru na thogora wa muturire uchangagirwo ni maundu maingi nginya thogora wa githomo kiria giambiriria muthenya wa muthi na ruo runene muno rugukorwo kuo thiini wa mathukuru na matura matiganite na nikio ta ithuĩ thiini wa Jubilee tuga uhoro ucio tarĩrĩirio tutirona hai na bata wa maundu mangi na ni gwakiri uhoro wa thogora munene ucio wa muturire tukaria uhoro wa ciama gutindikwo na kwenda kuninwo toria Jubilee ikoretwo ikigeria kuninwo ni UDA na jaguti ciayo na ni kuri no uhoro wa ukorwo ati tugaga uhoro wa server hingurwo na maundu macio mothe koguo na ni kiria kinene ugacoka hari bata wa ukigweta haha ni kuga atiriri ni hari na no uhoro wa ukorwo ati ni ukuona wara mukungie wara mucheke mundu aikungia wara gatagati-ini ka document iyo tondu ni hagwetirwo na hakiandikwo ati Senate ni etikirio ikarage miaka 7 handu ha miaka 5 magathuragwo thutha wa miaka 7 handu ha miaka 5 no tutinagweta mubunge tutinagweta MCA na tutinagweta nginya mundu ugwitwo governor kana ona president kana ore rwabicio na twaikia maitho ni ndaikia ndeto yo ngona gaka ni gachira gacario gakuhingia undu tuonete o tamu ikiambiriria tondu tamu ikiambiriria tuonire andu eri atatu mari na riandikithia kana igathiriria thiini wa bunge makiuga tamu ya president ni agire kweheria uhoro wa kuga athurwo miaka 5 maita meri akainuka niguo kire na andu maugire undu ucio ndwagirire na niguo ndakiuragia andu aria twina watiriri no ukinjire ati ni twahitukia senator aikarage miaka 7 no nake uria uretwo president aikare miaka 5 kau ni gachira ka murahingura ni gatirisha murahingura tondu onake agakiuga atiri agiko senator aikara 7 na ni ndigikare 7 ithi 14 tukarikia na miaka makiria ma 24 iria ya Moi koguo hena bata wa gwiciria uhoro wa Nandiko report na njira njarie na ni hakiri na uhoro ati ni ariti uhoro wa IBC no atungithondeka IBC no uhoro ucio naguo wakioneka tutai na IBC
ona bururi tugithie kuga ni tukwenda ugaruku no twikore handu tuitite na turemwo ni gucoka kungania koguo nikio aiguire miario githie hana tera iratigana no tukirikireria ndeto ino no urigwa twacoka hamwe tondu watwira uhoro wa guthondeka wabici ya prime minister watwira uhoro wa maundu ma CDF watwira uhoro wa guthondeka wabici ya leader of opposition icio ciothe ithuĩ tũĩ no nginya uthie referendum kuri muingi na ungithoma marũa maria mandikitwo ni Ruto ma mweri 9 December 2022 ni augite nake macio ti maundu arenda mathie kuri muingi tondu arauga ni arona tari muingi urahatiririo no ngakiuria ati akauga uhoro wa garama gakiuga muingi waharatiririo na watuika garama iri iguru o riria gwatuika kwi mundu urathondekerwo wabici no riria wauga ati mutu uri iguru thembeturu iri iguru ciana ni yehero thukuru ukerwo uhoro ucio etiga kwaria ni ithuĩ twina mubango waguo kwaga yewa witagwo atia accountability transparency ya maundu macio kona matirario na njĩra ĩno ngĩenda mario na matirarehwo kũrĩ andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tondũ wa maundu marĩa marĩ kuo ndũngĩenda gũtuĩke atĩ nĩmo mahũthĩrwo kũhatĩrĩria mũingĩ kana kweheria hinya wa mũingĩ thĩinĩ wa gatiba waigua tukiaria thĩinĩ wa Azimio ucio niguo conviction ĩrĩa ĩrĩho na tũĩ atĩ niĩ njũĩ atĩ document yo gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ na ũguni ũrima ho ambunge marute wĩra wa gũthondeka IBC na ĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu ndũngĩtuĩka ribari ucoke ũthondeke ndũngĩtuĩka mũthaki ucoke utuĩke nowe mwene ribari koguo tũgĩthianga na mbere no ukuona tũtoranĩtwo maũndũ-inĩ macio koguo na njĩra ndio watwĩra atĩ ũhoro wa Azimio koguo Azimio ndĩ na thĩna Azimio ndĩ na thĩna kĩrĩa kĩrĩ mawoni tofauti na tũkareka mathiĩ na mbere gũkorwo marĩ tofauti nĩguo rĩrĩa tũrĩikara thĩ ona waya makorwo maumĩra wega biũ matikahaie kwĩheha na ithuĩ reke tukiwe rwario rwaku uguo woiga Azimio ndĩ na thĩna no tũngĩoya mwario warĩtio nĩ makao mũtuana nĩ mũndũ kĩrĩ na kĩrũgamo kĩnene thĩinĩ wa Azimio oigĩte atĩ kwanja gwetete we akoiga niĩ Jeremiah Kioni ndingĩmuoya serious ndingĩmuoya na ũritũ o tiga hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ athondeka maandamano Mount Kenya no kuona atĩ matiathondekire maandamano Mount Kenya gũtirĩ ũndũ maratwĩra ithuĩ riboti ĩno nĩ tũiyũkĩtie ũkona gaka to kaũndũ kegiĩ opinion tofauti gaka nĩ kaũndũ deeper yes na nĩguo ũguo wagweta mũndũ gwĩtwo makao matua no imwe no ikiario na iria ingĩ tũcitige hanini no niĩ nake nĩ tũranirwo o rĩrĩa atwarire Raila Mombatha na makĩaria na Ruto utuko marĩ na Obasanjo karatathi karĩa matũreheire mandĩkĩte rũcinĩ gatirĩ kaũndũ ona kamwe gaitũ karĩ thĩinĩ wa iratathi rĩu tondũ maũndũ marĩa marĩho marĩ maũndũ ma wabici icio cia CDF cia prime minister cia kĩ no twarwa nyamũ tũtũratuga cia server na cost of living itiarĩ karatathi-inĩ karĩa twathomeirwo rũcinĩ rũrĩa kĩrĩ na ndamũririe na kayũ kanene ngĩmũria we ũrĩ witũ wĩ mwena witũ kana ũrĩ mwena wa thũ citũ na nĩ tondũ nĩ twakĩmenyete maũndũ merĩ matatũ tondu ni hakoragwo hari na andu metagwo he mundu wetagwo Mutua Junet na mundu ungi ugwitwo Ngwiciria Njoho nio mahana ta matuthire mbere matuike tario mari aragia maundu maitu handu-ini ha Azimio handu ha ithuĩ kumaria na ni twareganie no horo ucio ko ithuĩ ni twareganie no horo ucio na tukira Raila tutirithia kwarĩrĩrio ni andu mahana shadows moke gatagati-ini gaitu na akorwo he mundu rathie kwarĩrĩria maundu ma Azimio ni ithuĩ tuikaraga haha turithia kumarĩrĩria kuo kumanagia na hau hatigikoragwo na ati na wendo riho munene gatagati gaitu na mundu gwitwo Makau na ni mahanire ta o maiguithanirie riboti ria twagire kwandika tigera twandikire na nikio rona tukihana ta turaharana uhoro wa demonstration Mount Kenya to ni kaundu gakoretwo gakiarĩrĩrio no wega kuga atiriri demonstration cia andu mari muregero wao wa maundu kuri andu makurega na bunjo na ihenya na kuri andu matarega na bunjo na ihenya mathiaga kahora Mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo arĩ wa kuhanyũkĩra bara kana kuhanyũkĩra ndugamano ni athiaga kahora no rĩrĩa atua akoragwo na itua irumu gukira mundu ũrĩa wahanyũkĩte na itakuga atiriri
ona twakuoneka maandamano-inĩ marĩa marĩ kuo no menye twarĩ okuo tondũ twakĩrĩ okuo na kwarĩ andũ aingĩ nĩ twakĩrĩtio nĩ andũ arĩa angĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ no ũmũthĩ andũ arĩa maregete thirikari kana arĩa marĩ thirikari-inĩ na kĩama kĩa UDA na njĩra nene na njĩra ĩraiguĩkaine gene maita maingĩ nĩ andũ a Mount Kenya nginya gũkĩra arĩa marĩ ikamba-inĩ kũu kwa Makau rũaigua ndeto icio ikamba-inĩ na andũ arĩa marĩ tũteithia kũrĩkania na andũ aya marĩ thirikari-inĩ ĩno andũ arĩa marĩ tũteithia ũhoro ũcio ũthire kaimana no andũ akuma kĩrĩma-inĩ koguo gũtirĩ handũ tutete ikinya ritũ tuthiĩte o ũrĩa andũ mahana na no ũrĩa ona ndeto ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere Makau no tũrĩ mũria areharehe andũ maingaingĩhe tondũ no tũrĩkorwo twĩna andũ aingĩ marauga cha na makauga cha na njĩra ĩgwetei gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Haya tũgũtithia o hanini ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM thaa icio gũtũrenda we ucheze sita cheza sita we waingĩra harĩa cheza sita wina mweke mwega wa gũkorwo ũkĩgwatĩra mbeca na wona waingĩra cheza sita ũkũhihinya star 675 hash wona wahihinya star 675 hash harĩa option 1 wĩkĩre namba ithatũ cia ũhotani na wona ciaingĩra no thakĩte na kuma ciringi 40 nginya 1000 mbeca ku nĩihũrithanagio maita na 5,000 thiĩ harĩa cheza sita star 675 hash raigĩrĩ gatigaria ndagĩka 5 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika we mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 Jordan College of Technology Thika nĩ college ĩkũranĩte na ya gĩkĩro kĩa igũrũ twĩna kothi ta catering food and beverage housekeeping and accommodation journalism ICT medical and health courses ICDL tourism business courses, fashion and interior design, hairdressing and beauty cosmetology, electrical engineering, automotive engineering, plumbing, building and construction, graphics, short courses, driving na igenyiki. Wĩyandĩkithio mũthĩ intake-inĩ itũ ya January 2024 na no tũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers Elimu Center Thika Town kana website itũ www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haya karibu tena mitawini ya Kameme FM nitokoro hinya star 675 nigetha uthake cheza sita thaa icio gũtũga cokereria mĩo na mheshimiwa Joma Kioni actually tutanatithia nigetha tũthome mũroma thaa igĩrĩ mheshimiwa mũrũgamo wanyu officially mwĩta Jubilee maũndũ megiĩ ĩno report ya NADCO nĩ ũrĩkũ? Mũrũgamo witũ nĩ atĩ document ĩyo ndĩna ũteithio harĩ Mũkenya na yoka kũrĩ mũingĩ tũgũkorwo tũkĩra mũingĩ marekanie nayo. Maũndũ marĩa mothe marĩ ho matirĩ ũndũ no ũmwe kwanza ũratũteithia thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ ona ũhoro ta wa one man one vote one shilling ũrĩa warĩ thĩinĩ wa BBI ũcio nĩ mũte moete maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩ thĩinĩ wa BBI mangĩtuĩka nĩ maramateithia o no ũndũ wothe warĩ ũteithie mũndũ wa kĩrĩma wagema wothe ũgateo koguo hatirĩ ti document ingĩtũteithia na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ na nĩ document ithuĩ twakorwo tũkiuga andũ marekanie nayo twĩcirie ũrĩa tũgũcoka gwĩteithia thutha ũcio. Kĩũria kĩrĩa hihi mũndũ angĩyũria haha nĩ partners anyu thĩinĩ wa Azimio tayari nĩ maroiga it's a good start baroneka nĩ mamĩiyũkĩtie inyuĩ na inyuĩ maroiga no gũgũthiĩ atĩa ibuku rĩa Ngai riugaga andũ arĩa matingĩtwarana matarĩ karĩko hena karĩko gatĩ twaikara ũguo andũ aya nĩ makumĩra na maumĩra nĩrĩo mũndũ ũrĩo na Azimio yacoka hamwe o enyewe maumĩra na kĩrĩa marenda nĩrĩo andũ marĩhota kũmenya atĩ haha hatiarĩ ũndũ mũna no nĩ hakĩrĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ na rĩmwe nĩ wega gũikia maitho mũndũ ũrĩa waikarĩire gĩtĩ mwena witũ nĩ Kalonzo na no watũmĩtwo atũtongorie gĩikaro-inĩ kĩu na ona andũ makiuma kũndũ nĩ makiumaga na njĩra ya kũmĩkiwa gũtirĩ mũndũ watiha koguo tũrĩoka rũgendo-inĩ kau gĩgakuma hatarĩ mũndũ ũtihĩte. No ona mbere ya riboti ĩno kũrekererio nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ mwageragia mĩario ĩno yage gũkinyanĩra atĩ ona mĩcemanio nĩ mwetanĩte o maita anga matatũ Karen
neta mutendaga kugie na kaundu kangiana kaka mugethaniro wa iguana na thirikari inene we hindi ciothe kwina miario teno na kamiti thondeketwo te yathondeketwo ona kamiti-ini thiini ni twaugaga riu ni kahinda kega ga andu gucokana mucii mambe mathie magacokanie ndundu iguru ria undu uyu koguo gucemania gwitu Karen to Karen kundu kwingi twacemanagia tutiacemanagia kuga ati undu ndugathie na mbere twacemanagia kuga ati aikorwo mutiri murariria cost of living ri maundu maya mangi ni mari kumwathire kwaririria udirikane undu wa mbere tugithie Bomas tugire number 1 issue cost of living ya kuligana na thaburia na thaburia kiongo na kiria giatumaga uigue tukiuga andu aya ni mathaya ni gutuia marenda gutuia maiyo ri ni ati cost of living omwathie kumiaria mugetirwo ndungu mwathie kumiaria mugetirwo ngania mwathie kumiaria reke tugie na gikaro na andu aya ni tuga andu aya ni mathaya maratutera tondu mai na bata wa climate change mucemanio ora wari gukuthie na mbere mai na bata wa kingi na kuoneke kwina thayo maheane mbica bururi wina thayo utari na no ritu toria twari naguo niguo mathie na mbere na wathani na ndaugire ringi maita mere nie ngiuga aya mekiria marenda kuhingia no haria guteithia mu Kenya matikamuteithia na hau ni hoturi aratanyu thiini wa Azimio no kiuga ni genuine agiko muimirite ni undu wa cost of living na ni mayuki ribotite na cost of living how genuine ni genuine tondu ungithikiriria matiugite ati anything else is a good start kuga ni good start ni kuga atiriri tutinahingia no ni hagia na kaundu twambiriria good start na njira iriku ona mu Kenya ni akiona atiriri twiragwo ithuira itu no kumira kuhura thaburia na kunegena no tutirahe miario mweke ni twamihe mweke na Kenya nao ni mona andu aya mwihoko wao uri oho hario kana hatiri kindu kirauma ho na kumanagia na hindi report yo ya hitukire ungiroro kuma hindi no muthi a Kenya aria ingi ni aria magivire up na thirikari kana aria mari thirikari-ini ni kioria good start for us. Okay. Haya netha igire ketobe tuigwe mohoro ni tuguthie na mbere na mearia makiria thengi ni ndokona ithi mitambo-ini ya Kameme FM ririkane na baitu ya SMS ni 20014 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College muciari ni wega uririkanagia mwana waku ati githomo is the only key to unlock the golden door to freedom wina githomo no